Mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ Joseph Kinyua nĩwe wĩrĩga kũruta mũkana ũcio, akiuga ũmũthĩ tarĩki 23 Jumatatũ nĩguo mũthia wa ihinda rĩa arutani na aruti wĩra othe a mũingĩ makorwo mamũkĩrĩte njanjo ya mũrimũ wa COVID-19, kuona nĩ gũkoretwo na thieya. Njanjo cia COVID-19 ikĩanjĩrĩria kũheanwo gũkũ bũrũri-inĩ, arutani, aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na thigari nĩo matanyĩtwo makorwo marĩ a mbere kwamũkĩra njanjo icio, no amwe matiaciĩtĩkĩrire. Gũgĩkinyĩria Jumatatũ hetũku, harĩ arutani 480,000 a cukuru cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe bũrũri-inĩ, no arutani 290,000 mamũkĩrĩte njanjo ĩyo, na ũguo nĩ kuga arutani 190,000 matiamĩamũkĩrĩte. Turenda arimũ makorwo marĩ kĩonereria kĩega nĩgetha mũrimũ ũyũ ndũkaenee mũno, especially cukuru, tondũ cukuru ingĩkĩrwara ningĩ nĩ twacoka o harĩa twakĩrĩ. Rĩu arutani amwe marenda njanjo ici itwarwo thukuru-inĩ, makiuga kũrĩ na mũhatĩkano mũnene thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ andũ makĩenda njanjo, na ũguo gũkagĩa ũritũ wa arutani gũthecwo. Much as we are following the order, please avail the vaccines in schools, just like you avail the voting materials in polling centers, of which most of our primary schools are the polling centers. You can as well do it with the vaccines. Arutani marenda ona aciari mathecwo njanjo ĩyo ya COVID-19, kuona arutwo amwe matindaga moko-inĩ ma arutani na hwaĩ-inĩ makainũkĩra aciari, na ũguo mbara ĩno ĩngĩtorio na kũmbanĩrwo kuma mĩena yerĩ, mwena wa aciari na mwena wa arutani. Because the teachers handle children who are day scholars and they are interacting with their children, and this also make our teachers vulnerable to COVID-19. Na tondũ arutwo aingĩ matiratorio nĩ mũrimũ wa COVID-19 ona marĩ naguo, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrahinyĩrĩria arutani metĩkĩre njanjo ĩno, kuona nĩo mangĩtambĩrio mũrimũ ũcio nĩ arutwo. So hopefully the teachers will accept and agree that they all should be vaccinated. Workers in schools, workers in primary schools, secondary schools and elsewhere should also be vaccinated. And they are frontline workers and we have considered them as such. So in terms of vaccination, there is no shortage of vaccination for teachers. Let me just make it clear. There is no shortage of vaccination for teachers and other school workers. Thirikari ĩrauga yarĩkania na rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ ona kambuni iria ciũmbĩte rũhonge rwa andũ kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ibatiĩ gwatha aruti wĩra acio mamũkĩre njanjo ĩno hatarĩ itherũ. The thing to remember is that eventually 60% of all our adult population must be vaccinated. Gũkinyĩria rĩu, andũ 780,000 nĩo mamũkĩrĩte njanjo cierĩ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩrĩ andũ 1,600,000 mamũkĩrĩte njanjo ya mbere ika. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.